Geitheka muno mwiroreri wa Kikuyu Online Media, tutongoretio ni Castro Media, twina Chuma Moto Media, twina Kikuyu Star TV, twina FM Show KE na gacokia ngatho muno ni uguo oka gutwirorera ningi muthenya ungi wa umuthi ni tukenaga muno na ni ngwihoyaga kaingi na kaingi ni wega ukare kuririkana gu subscribe thini wa channel eno tondu na ni nguririkanagia gu subscribe gutire kindu kirihagio na muthenya wa umuthi twina mugeni ungi haha na uria akoretwo agitio muno ni akoretwo akigwetagwetwo muno aikoni mukoretwo mukiigua kiria kuringana na issue ino irathi na mbere ya chukura ya Nairobi na Kezia ni haragwetwo Daisy ni haragwetwo Naomi o kuu thini gutire mundu roka haha akaga kugweta Macro Kachupa na ruo mothe Macro Kachupa niwe twinake muthenya wa umuthi ndiyo kana ni manager wa Chukura Nairobi na nikoragwetwo nginyogeretwo waru wa Gatarama ni ndirona andu hau magi comment no na tutabete kunyita mundu gwetwo Macro Kachupa ogeni ri ndenda zambe nyite muruna wa ogeni nigetha nake akimugeithie na akimunyitire mugeni witu ogeni yes mukiriega eroreri a media ici ciothe mukiri haha uguo ndage mucokerie ngatho ni undu wa uria mugitwaranite na ithuĩ nie nani kagitwo DPP kuma kuria kwa Kikuyu Star TV muthenya wa umuthi tugethete Kachupa ucio uguo nigo ndiriguragitwo ni mamu wa Kezia Gacuba ni tukimwethete na gitumi giake tukorwo tumwethete ni ati ni akigwetetwo maita maingi muno na tugagikiuga reke tukeigua onake story mwena-ini wake ri ikihana atia karibu sana mundu ugwitwo Kachupa ande akita ugikorwo ukigethia eroreri aitu thengi muno twagwetha muno na twakuhurira thimu ni wakaraia muno mwabice kidogo no ni undu wa gitio kianyu ri na to ni ngwetwo ngimurumirira ri ndakio reke njuke nigetha tukihota gutheria horo ucio na andu makimenye horo uria ukiri wa ma gakimugeithia muno ni njitagwo Macro Kachupa wa Katambe Kashike njugaga Katambe Kashike yes Macro Kachupa ni ukoretwo muno ukigwetwo kuma muthenya wa mbere uria Kezia yumerire na gwitaririo horo wigie githingitha gwake na kihiko giake na Chukura ya Nairobi ri ni ukoretwo ukigwetwo muno no gukorwo ti wi hau gatagati ati we gutiri handu utaragwetwo ni gukorwo gwiciria we niwe murata muno wa hakuhi wa Chukura ya Nairobi nio no tutaririe we mwamenya mukumenya na atia na Chukura ya Nairobi na nikugi gutuma ni gukorwo ukigwetagwetwo wa mbere andu ingi muno mati tondu nie ni hinya muno nyone online na twari street boys undu wa mbere ni ithuĩ twetagwo Chukura cia Nairobi iria cioĩkaine yani team A team iria ya trade muno ya mbere so ni tukoretwo tugitwana gathabari kau uguo kuma hindi iyo ngina haha uguo tukikinyanĩtie na ugakorwo Dennis ni ajihokire maundu make muno na ngakorwo rimwe ngimanage ta ona kana PA handu ringi hari aragethi so ngakorwo ringi ni ndironekana nake muno ona ndakorwo ndibise maundu-ini makwa tondu mundu ena maundu make ngakorwo ni ndiragwetangwo muno katikati ka maundu macio makwa magithi na mbere na makiria uhoro ucio ni ati nyumba iri ndirathamire soon tondu ye araikara na uku side cia Thika na ni bado ndirakuikara o hakuhi nao o side ici cia Thika handu to Jomoko so ni ngukorwo ngionekaga muno tondu ngiumira andu ni magutuna nake maundu-ini maingi so uguo kiu nikio ngwiciria gitumi gia gukorwo ngigwetagwetwo muno na ni uhoro wa ma tondu mundu hakuhi na andu acio ri ni maundu maingi otoria ngi maundu maingi maria makwetwo magithi na mbere na nikio gitumigia tugwite haha ni undu wa maundu macio maingi na mangi maria mekwirehe Macro Kachupa ona itanamba kuhe DPP ambe akuria kiuria waiga ndukorwo ukioneka mino online kariki Macro Kachupa ekaga ni undu uria njikaga muno ni God video director na ni ngoragwo ndi social media manager so ugakorwo ugi busy ukimanagera andu angi page-ini ciao so ugakorwo we mwenyewe ri ni urakuonekana muno then you are too busy online okay ni ndona maundu maria mathi na mbere online no ni personally ri ndire online no dey online in different ways as a spectator yes ni uko manage page cia andu Macro Kachupa ni ugikoretwo ugikiona maundu maria mothe magikoretwo magithie online uhoro wigi Chukura ya Nairobi na mutumia wake Kezia hi maundu macio we wita manager wa Dennis ri uramona atia twathie hau maundu macio ri ni maundu mama na ti maundu ma cloud chasing tore kuragituika macio ni maundu makwetwo mekuo na magakinya maripoke ko online ri ni makoretwo ho gwa kahinda that means
nĩ ta ndemu ũguo ihũraga maĩ ĩkaremwo kũhold maĩ macio ĩkaripũka o rĩmwe, so that is it, na nĩkĩo maũndũ macio makimenyete na magakimĩra gũkũ social media, na ti atĩ tũtiageretie gũsolve maũndũ macio, tũageretie kũmasolve nginya magagitua mĩkanda magakĩmenyeka, nĩkĩo twagĩũka haha ũguo kanda nĩkĩo mwakĩnyetha nĩgetha tũkĩgerie tuone kana nĩ gwĩka atĩa, nĩ gũkuoneka ũndũ ũngĩkĩhoteka gũkĩagĩre. Maũndũ maya waiga nĩ maũndũ makoretwo ho rĩngĩ tarĩu nĩ watũra mũraikara Kezia ona nĩ atũ nĩ watũrĩte mũi mũraikara mburoti ĩmwe gwa kahinda gaka, na agĩtwĩra Dennis ona maita maingĩ nĩ akoretwo rĩngĩ agĩkoma gwaku rĩngĩ maikanie igũrũ. Maũndũ maya mao ta ũngĩigua mambĩrĩirie tarĩ ũguo tondũ nĩ mũgĩkoretwo na Dennis hĩndĩ ciothe? Ndiĩ mambĩrĩirie rĩ, no angĩkorwo okay, gatagatĩ-inĩ kau kũrerĩkana nĩ athiaga kwa mũciĩ wa mũirĩtu rĩ, ndiarĩ ho kĩhinda-inĩ kĩu, no nĩma nĩ akoretwo agĩthiĩ kũrĩa kwao mahinda kwa mahinda, na ona niĩ nĩ ndathiĩte rita rĩmwe na nĩrĩo rĩrĩ rĩa mũico, gũtirĩ gwathio rĩngĩ, niĩ nĩ ndathire rita rĩa mũico, na ngwĩciria ti tene mũno, ngwĩciria nĩ kĩndũ either 3 months hau ũguo, na nĩ twakorirwo tũgĩsolve, na maũndũ marĩa masolvagĩra rĩ nĩ maũndũ makoretwo already nĩ marasolve makaga kũhinga thĩinĩ wa ngoro ciao rĩ, rĩngĩ ũyũ akaga kũhingia ũhoro ũcio masolve, ũgecokera rĩngĩ nginya gũgakinya handũ rĩu rĩa mũico gũthiĩ ndathire rĩa mũico kwao, na no rita rĩmwe ndathiĩ haha maita macio mothe mathiĩte. Mũndũ ũgwĩtwo Macro Kachupa nĩ tũraigua kũringana na ũrĩa Kezia agĩtwĩrire nĩ wĩ mũrata mũno wa Dennis, na nĩ atwĩrĩte atĩ o ihinda kũmĩraga thĩna gũkorwo ũkĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere nĩ ateng'eraga kũrĩ we na agakwĩra warĩrie cokora ya Nairobi. Hihi ũhoro ũcio nĩ wa ma? Ũcio nĩ ũhoro wa ma, tondũ nĩ ngwĩtwo ngĩrĩria Dennis mũno makĩria, ona hĩndĩ ĩrĩa goka itha kwaria nĩ akaga ũguo, kana ona angĩtua kwaria no auge ũguo, ona andũ angĩ matakinyĩirio nĩ ũhoro, nĩ njĩraga Dennis wa mbere kĩhiko nĩ gĩa bata, na Kezia nĩ wa bata mũno makĩria, no ũgakora atĩrĩrĩ at some point nĩ ona mũndũ ũcio nĩ resist maũndũ marĩa ndĩramwĩra, nĩkĩ tondũ kaingĩ hĩndĩ ĩrĩa tũgũtinda nake rĩ, nĩ ũkuona mũndũ ũcio ndirakoragwo ngĩmenya kana gũtaũkĩrwo what is going on, ũkona twathiĩ handũ event rĩ, handũ atuinũke direct, ũrakora rĩngĩ twathiĩ handũ twaikara, we are just doing nothing, twateanga mathaa, ũkona ainũka kĩndũ, ona sometimes nginya ngamũtiganie ngainũka tondũ nona ndĩ na family yakwa, no ngacoka ngona ndamũtiga rĩ hau, gũtirĩ ũndũ areka, rĩu ngabidi reke tũikare nake nyone nĩ atĩa, no ũkona mũndũ ũcio akinya rĩngĩ mũciĩ almost thaa 7 cia ũtukũ nĩgetha athiĩ akomete, no ndirĩ ndakinyĩra kũmenya atĩrĩrĩ what is the reason, na hĩndĩ ĩrĩa maũndũ marathũkire piũ nĩguo aranjũririe atĩrĩrĩ, ngũria Kachupa na ũndũ ũmwe itarĩ ndakwĩra nĩ atĩrĩrĩ, nĩ wĩyũragia nĩkĩ tũthiaga handũ tũgaikara thĩ tũkagũra Del Monte tũkanyua, we are just online, tũkĩhetũkĩra maũndũ ma online ũguo, we are doing nothing, no ũgakora ndainũka njereirwo mũno mũciĩ atĩ ndathiĩ ngomete, ũrweyũria nĩkĩ gĩtũmi, rĩu mũndũ mũgĩ rĩ, rĩu ona ndigũtinda ngĩmũcokeria, rĩu ngambia gwĩcũrania why nĩkĩo anjĩrire, nĩkĩo nginya akĩnjĩranie rĩu rĩ, Miss Kachupa rĩ, reke ũrĩa ũkũhanĩka reke ũhanĩke, nona nyingĩ ngoka ngarĩria Kezia ngamwĩra nĩ atĩa kũrathi, nake mwena wake rĩ ngona sawa, nona nyingĩ ndoka mwena wa Dennis rĩ sawa, yani nginya ũkahĩngĩcanĩra ũkarigwo atĩrĩ nĩ atĩa ũngĩteithia andũ aya, nona ũkona at some point ndĩrona rĩu nĩgetha maũndũ maya maripũke piũ, ũkona kila mũndũ rĩ nĩ mũnogu on her side kana on his side. Rĩu we gĩtũmi gĩa kũinũka ũtukũ rĩ we wonire tarĩ kĩ, rĩngĩ nĩ gũkorwo nĩ Kezia mũingataga kana nĩ Kezia ũtarendaga ainũke mũciĩ? Okay, ona Kezia nĩ akũnegena tondũ nĩ kũinũka ũtukũ mũno, tondũ nake rĩngĩ no akorwo ta understand nĩkĩ, no na niĩ ngĩona rĩ ndĩrenda mĩario mĩingĩ, no anyita ndĩrenda mĩario mĩingĩ, na nĩkĩo ainũka agĩcereirwo nĩgetha rĩrĩ akore either Kezia nĩ akomire kana akore either ona okorwo nĩ makwaria rĩ matikoria mathaa maingĩ, no anyita, so mũndũ ũcio agũthiĩ akome, so mũico ũcio nĩ ũragĩtana rĩrĩ na kĩndũ gĩtagwo communication, gũtirĩ na communication ta ũrĩa arauga ndaugĩte online nĩ ainũkaga acereirwo, so that is it. Na rĩu ngũrie rĩ relationship yao na Kezia rĩ
we kuringana na uguo koretwo kimona ringi koretwo ihana tatia tondu nginya ni uri kuringana na uguo Kezia nginya aragitaririo we mundu nginya ni ukithia kuona ukahurukanga guthiko kuhurukanga ndi ndathi kuhurukanga ndathirio rita rimwe na twakinyirio tuku so ndi ndathiko in fact ndi ndathiko wanga muthenya twakinyirio tuku na ni muthenya wa muico wa maita maria mothe athiete ucio niguo ari muthenya wa muico no niguetwo ngimenya maundu maingi mao na wa mbere ri Kezia ni endete Dennis na Dennis ni endete Kezia no karigwo atiri the reason niki mena maundu macio mothe ri ni ndu ngimenya niki ngina wikinya handu maituika andu yani mundu ni murakaru no ni murakaru gwakinya ati no they can do anything nona handu hagikinya ngina hakuham mundu uri ungi nona na nie mwenyewe ngimera atiriri riu aiko niguo gwagituika ri nikio nderia Dennis atiriri we Kezia ri waikara kuu na kio uri tondu ni ngeretie kumariria makaga kuigua ngiona maikara nyumba imwe ri they can harm each other nona ngia Dennis ukai ukatuikare naye guku riu Dennis akoretwo agĩikaragwo gwakwa ona hindi iria tutaraikaraga hakuhĩ ri there some point na haria thutha Dennis bado anaikara gwakwa nanyita na ndiũ ka Kezia nĩ amenyire ka ndamenyire no nĩ ikarĩte gwakwa kĩndũ almost 1 week nona gwakwa ngarigwo nĩkĩ no anyita hindi ĩyo na Kezia hindi ĩyo Kezia nĩ ainũkĩte kwao nĩgetha rĩrĩ ndĩmwĩre tũthiĩ rĩu tũthiĩ kwao ndathiaga gwake riu nĩgetha rĩu tũkĩarie nĩgetha tuone ũrĩa tũkũgĩra mũtumia acoke mũciĩ hena issue ino ĩngĩ yarĩrĩ wakaire ngunengerete DPP ũria kĩũria hena issue ino ĩngĩ kũratuĩka Dennis nĩ agũthire mwana Iteke nginya agĩkũra maitho na we mũgũtha Iteke nĩ gũtheka athekire nĩ gũtheka no gũtheka athekaga no we rĩu nĩwe watuĩkire kwa mwana koguo warĩ hau ũcio horo hau hathiĩte atĩa naho nĩgetha nginya hakinya atĩ Dennis nĩ akũtha mwana Iteke ucio ni horo wa ma no uria gwathire ni atiriri to ndakiri hau uguo indi akora Dennis ni akoretwo akikoma gwakwa kana akirara gwakwa riu akomaga hau gite-ini so na ehumbirite na nduve nona riu Kezia akiuma kuria aikaraga agiuka akiingira guku riu gwakwa aikora Dennis ndigo mukerio horo wa Pampers muno na Kezia okite gwitia Pampers Dennis akimwira ehe ni ndire na mbia nanyita na ndacokire kumenya thutha-ini akinjira atiri ndagũthiĩ na mbia tondu ikuĩte ri nĩ iregire gũtũma mbi no nĩ atumaga mbia o muthenya ĩkorwo nĩ breakfast ĩkorwo nĩ supper ĩkorwo nĩ kĩ nĩ atumaga mbia so hĩndĩ ona ũyũ atatumire mbia acokire kũnjĩra nĩ ikuĩte kũrehete thĩna kĩruta kĩu ũguo rĩu rĩ Dennis matiaranagĩria wa mbere ũguo tũraria na inyuĩ na Dennis bado ndarĩ ready kwaria nanyita so oguo akiraga ri noguo akirita hau gite-ini nake Kezia ri ndahiuka na mwana hau uguo no Dennis ri ni ehumbirite naki na nduve so makiambia kunegenania riu Kezia ni oranegenia Dennis nanyita akiambia kumuhumburania kuucia kiduvet kiu riu uguo agucitie ri Dennis akirakara gikiteke nanyita na me ndramya ka hena mwana ka ki tondu ndigwiciria ni angiamuguthire akiendaga nanyita tondu ni akiendete mwana ucio wake riu Iteke riu aikirie uguo ri aikirie nduve thĩini mwana tondu ari hau gite-ini ri akihutio ni Iteke riu mwana gwa nanyita mwana agwa ri na ningiukira ihenya ningioya mwana na ngima na kũu nja riu ndingĩkĩmatige hau ũguo ngĩthiĩ ngĩthugutĩra mwana ngĩmũthutĩra nginya agĩkira ngĩta wife ngĩmũne mwana riu nĩgetha thinga solve maũndũ marĩkũ riu macio mangĩ no mena ndamba gũcukĩrĩkĩra mwana mbere ngine wife mwana wa Dennis kana wa Kezia kana wao riu ngĩthingira Dennis atĩ tigaigwĩka maũndũ maya mũreka nĩwanyita na riu hau kwanza riu harĩ horu oguo rũgio gĩtarĩria rĩ noguo gwathire ndigũtinda ngĩcokera rĩngĩ riu nĩ nyite Dennis na nyite Kezia ndĩmwĩre we tiga na maũndũ macio piũ nawe tiga na maũndũ maya piũ riu Dennis rĩ ngĩmũruta riu tondu woire Kezia akĩmũtwara riu nyũmba yao nanyita na ni ngĩmabuata riu ngĩmarekania nona ndamarekania rĩ Kezia rĩ ngĩmwĩra mbiume nja akiuma nja nĩ kũrũa mararũa kana nĩkĩ nake Dennis rĩ
tugitiko nake ngimira maundu macio reka ti mega na wicirie ringi na ringi tondu no ige kiundu uture uregulate muturire-ini waku tondu thaici ni njui murakaru na ni mai murakaru ngimuoya ngimutwara o gwakwa ringi ngithia nake ngimwira ingira nyumba na ndukarie undu ona uriku we oya mwana na kuona oko tondu ni bangite guthie ri aiko he handu ngithie ri we amba we kiaria ambe uthie nwanyita tondu maundu mandona haha ri ndingire mecokere ringi na ndingire ona hanini mecokere ringi nake Dennis after kahinda kanini ri tukiumagara nona ndamuruta nigetha riri aiko kethia hena undu abangite ri ebange we ambe umagare ko ni akumagara tondu hari hakinyite ri matingihotire guikarania nyumba imwe nanyita so uguo niguo gwathire yep na turi hau ha guikarania ri he andu kethia aratwirite ati ni he andu ngina Dennis aikarite atakuriha nyumba na makihingirwo nyumba mieri ta iri uguo na maikara gwaku hiĩ uhoro ucio ni wama na gutire mundu uri wamenya tondu tiwega gukianika marataguo kana arataku na gutire mundu ona umwe uri wamenya tiganie araugire online ona gutire mundu ungikamenya yes ni maikarire gwakwa almost 2 months na maikara gwakwa ri riu nirio riu monire hindi ria tondu mundu agituraga haria aikoragwo ri hindi ria mateithikire ri matiandire kwenda ikaraga riu niho maugi atiri tondu no atuteithia muno ri onawe ri kuria turathi nikuo tugwika atia tuguthi na ngona no wega tondu ona he maundu mangihanikire okondia thire nanyita so ngiona no mubango wa Ngai na hindi yo ari thi muno na ngikimunyitirira in any way ngina mwana wake ngina kila mundu ni ndamunyitire ona kodi no hoti ucio na hindi ria Ngai akimarathimire magithi maikombora nyumba ingi na maundu mothe magicoka ota kawaida riu tiga thutha maracokire gwika atia gukihitania haya Kachupa we ni wauga ni mukona Dennis maita maingi ona utuku na ni wauga ni muinukaga utuku biũ hihi hari a single day mwana thie na Dennis kwa muhiki ungi apart from gwakezia muhiki kuretwo na thina muhikire na ni tene muno ri ni muiretu wetagwo Naomi na no rita rimwe tu peke yake rita rimwe tu na ndroni yakiuga na maita maingi ofuti ni rita rimwe tu peke yake na twathiĩte utuku na Dennis ajite twathi guthaka puru wanyita ndajite twathi kwe muiretu tondu tutiathiĩte nyumba yake twamukorire wira-ini na ona riu ni Naomi uraiga we ni muritu twathiĩte ajite wendo ya tugathake puru tondu muiretu ucio ri arihagia puru na gatuka kangi ona itangiririkana nikiendagia wanyita ndika ni kirabu kana ndu wanyita kae kanyamutu kanini ndiyo na uma nikiendagia hau no uhorore wari hori ni hari na puru na niyo arihagia na ucio no guo muthenya tu uria turi twathie kwa muiretu na tonero kiarauga haha ri ucio niwe muiretu turi twathi nake na tutiathiĩte gwake twathiĩte hau wira-ini na kuma in fact ngari twathiĩte na ngari Ngai aina maindo na guku thutha na ndaikarire hau mbere aikarire na guku thutha na twathiĩte tuhingũrĩte ndirisha na atumia angĩ magiturora hau muno no niĩ ndiĩ na maundu maingi tukiuma hau tugithii oguo arauga gwakigutha na nyingĩ kuu nĩ guthaka opuru nyingĩ gĩthaka na after hau ri tondu angĩkĩmũrekia bara ri akĩmũtwara nginya kũrĩa agĩikaraga tondu gwakĩrĩ ũtukũ nona na ithuĩ tũkĩinũka hindi agĩtwarwo o mũtwarire nake twamũtwarire nake tondu nĩ twakĩinũkania nake na Naomi ni rakorirwo akiuga ati wena ni mwaine muno na ataingi muno acukura tondu ni mukoretwo mugithie nake maita maingi mukamutiga ngari tondu arenda guthukia reputation ya cukura hihi ni mukoretwo maita maingi muno mugithie na Naomi uguo rakiugire wa mbere ri haria atigirwo ngari-ini ri no hu hakigutha na atigwo ngari-ini ni ndendire kumenya nie ndiafuatire Dennis tondu ndiendete nie guthaka puru mundu hena maundu maria endete so nie ndatigirwo ngari-ini kwenda kumenya uyu muiretu no nikiekaga nanyita so hau tukiaragia ri ni guti undu angweteithia garden cia ngaki nanyita na ajirie tu ni muini ngimwehia ni recordete nyimbo ngiye recordete na ndenda kuingira ki industry-ini na ndenda Dennis cia kideithia kana kitutirie mangi ukira hau nie ngiumaja tondu ndungiikana muiretu ngari-ini ringi mwagitigwo hau
andũ no meciria maingĩ ni ngiuma tũkĩaria na thimũ ningĩ thiĩ na kũu nja ngĩũrũra tondũ nake Dennis agĩthaka ndaikarire mũno agĩcoka ngari ithuĩ tũkĩinũkia mũirĩtu ona ndingĩkwĩra kwao nĩkũ tondũ niĩ aigirwo handũ bara akiuga rĩu nĩ haha na ngari ĩkĩgarũrwo na ĩgĩka atĩa na gũtirĩ ũndũ marĩrie so ndingĩhiũhire gwĩciria atĩrĩrĩ either nĩ arakĩmwenda kana matirenda kana ndũ nĩ maũndũ macio ndingĩahotire gũkorwo ngĩmenya na mũthenya ũcio tu noguo tũrĩ tuonana na mũirĩtu ũcio. Mũirĩtu ũcio nĩ agwĩtwo Naomi no arakorirwo agĩtwĩra atĩ he hĩndĩ we tondũ na ũrĩa ndĩraririkana aratwĩrire exactly tondũ nĩ mũthenya wa ira atĩ we nĩ ũrakorirwo ũkĩoneka ko ũtarakenio nĩ ndũgũ yake mena cũkũra ya Nairobi na nĩ wakorirwo ũkĩmũria kaendaga Dennis makorwo magĩtigana na Kezia na agĩtwĩra he response ĩrĩa agagĩkwĩrire hihi no ũkorwo rĩngĩ ũgĩtarĩria ũhoro ũcio. Kahinda kau ndatigwo ngari-inĩ rĩ nĩ ndamuthoma maũndũ maingĩ nĩwanyita na after kuma hau rĩ niĩ ndakirire mwatigĩtwo nake ngari-inĩ tu mũrĩ erĩ ĩngiuga nĩ twatigĩtwo nake ngari-inĩ nĩgetha ndĩmũrie atĩrĩrĩ we yani ndĩmũmenye nĩwanyita no ndathomire kaũndũ na afterwards after maybe a few weeks ngĩigua nĩ mambia kũreha na igũrũ yani Dennis na Kezia rĩ nĩ mambia tarĩ ngucanio ciĩho nĩwanyita rĩu niĩ ngĩchat rĩu ũmbaithia arutire namba yakwa niĩ ndiĩ nĩ kwarutire namba yakwa nĩwanyita anga nĩ ye one chat rĩ nĩwanyita rĩu tũgĩchatia kĩnjĩra-inĩ Naomi ngĩmwĩra atĩrĩrĩ na by the way rĩ tondũ Dennis na Kezia nĩ mahĩtania mũno rĩ what are you up to, are you dating, are you yani do you have anything between you and him kĩnjĩra yes anga nĩ ndĩramwenda na no nginya ndĩmwende tondũ mũndũ nĩ mũndũ na kĩ ngĩmwĩra okay ndirarega no mũndũ ũcio rĩ ena mũtumia wake na mũndũ ũcio rĩ we nĩ ũĩ wega nĩwanyita ndũrabatara gũtarĩrio ngĩmwĩra atĩrĩrĩ so akĩnjĩra ni ngatigĩrĩra Dennis na Kezia nĩ mahĩtania icio nĩcio ciugo ciake na tiga message icio ciacokire igĩbutĩka onake nĩ ũguo akĩnjĩra ngatigĩrĩra kĩhiko kĩa Dennis na Kezia nĩ gĩathwo ngĩmũria nĩkĩ akĩnjĩra tondũ rĩ Kezia rĩ anga nĩ anumire nĩwanyita ũguo nĩguo anjĩrire ngĩmwĩra atĩrĩrĩ then after hau rĩ niĩ ndirĩ na bata na Dennis nĩwanyita ũguo nĩguo augire na akũgeria juu chini a make sure Dennis na Kezia nĩmeka atĩa nĩ mahĩtania na ngĩmwĩra atĩrĩrĩ rĩu angĩkorwo basi gũtirĩ ũndũ wĩnake na Dennis rĩ then ũreka ũguo nĩkĩ nĩwanyita akĩnjĩra tu no gũkorwo atĩ Kezia anga nĩ amũrumire ngwĩciria anga marĩ arata kĩndũ ta kĩu ũguo na akĩnjĩra ena boyfriend yake Maju so ndarĩ na bata na Dennis nanyita that means ni maũndũ marĩa mothe makoragwo makĩario rĩ nĩ nderaga nginya Kezia mwenyewe atĩ ndakanyite maũndũ ma serious tondũ mũndũ ũyũ wa mbere anjĩrire ena boyfriend Maju ona mahĩtania gũtirĩ ndarĩ na bata na Dennis wa gatatũ bado atĩ nĩ make sure na nĩ akũgeria juu chini a make sure nĩ meka atĩa nĩ matigana na nĩkĩo Dennis ũrĩiguire arekondi video rũga atĩ nĩ tũragĩtiganire rĩu ndũragĩkenire kana maũndũ macio nĩ mũrĩiguire kaudio ta kau ũguo so ũguo nĩguo gwathire na nĩ wakorirwo ũkĩmenyithia Dennis ndeto ĩyo nĩ ndakoretwo ngĩmwĩra tondũ ona Dennis audio-inĩ ĩyo rĩ nĩarauga atĩrĩrĩ hena ũndũ werĩte Kachu that means nĩ ndamwĩri na akĩnjĩra atĩrĩrĩ basi angĩkorwo ndwenda nginyĩre Dennis rĩngĩ tondũ ndamũkanĩrie gũkinyĩra Dennis rĩ akĩnjĩra Dennis ena thirĩ wake wa puru wa 200 niĩ mwenyewe ona Dennis ndoĩ niĩ ngĩmũtũmĩra 200 maya merĩ ngĩmwĩra nĩ ndagũtũmĩra that means ndũkamũbuatĩre no ndirenda mũciĩ nĩ ũthũke so ũguo nĩguo ndekire ta mũndũ mũgĩ na maũndũ macio makĩamba makĩhore rĩu harĩa hacokire kumĩra juzi rĩ nĩ atĩ Kezia nĩ ekire atĩ nĩ arumirwo mũno ciugo njũru mũno na Kezia akĩigua ũru mũno akĩrigwo atĩrĩrĩ mũirĩtu aranumĩra kĩ onokorwo tũrĩ ũndũ nake rĩ onokorwo mena ũndũ na Dennis rĩ nĩ ndirĩ na ũndũ nake nĩwanyita so bataire kũmũtwara bori Kezia no borithi athire akĩmũthitanga nake Dennis rĩ tondũ nake ngwĩciria ndarĩ na ũndũ nake rĩ gũkĩrĩkana eke juu chini nake amenye ũrĩa Naomi ekuoneka nĩgetha atwarwo borithi nĩwanyita so gwĩkinya nginya Naomi nĩ atwarwo bori
borithi no kuma hau rĩu nĩho maũndũ marekire atĩa mathũkire tondũ Dennis nĩtwathiĩte nake kũndũ kũraihu mũno hĩndĩ ĩyo nĩgetha Kezia rĩu magĩthiĩ magĩcire na nĩgetha Naomi akorwo akĩrekererio kana case something like that. Kuma hau rĩu tũka kũmagĩra ũtukũ tondũ magĩrĩrio ũtukũ niĩ mwana wakwa nĩarwarire tondũ nĩkwaurĩte mbura nene rĩu ndiĩ kana nĩakĩgucĩtie ĩyo ningĩ mũtwara thibitarĩ hau gĩteithie. Nĩrĩo Dennis abuatire agĩbuata rĩu acokia kũnjĩra atĩrĩrĩ nĩtũikanie igũrũ na Kezia nĩkĩo ndoka kũrĩ inyuĩ na gũkũ ũguo thibitarĩ-inĩ gũcoka ngari-inĩ maũndũ maingĩ ngari ĩrathiĩ nĩ mambirie kũrakarania biũ yani nginya into an extent nginya nĩ maranyitanĩra gĩbara nĩwanyita na twĩ bara nĩona ĩyo nĩ ũru. Rĩu Dennis akĩrakara Dennis nĩ mũndũ wa marakara ta bomu nona rĩu arakara akiuma ngari na agĩthiĩ nĩwanyita uma ngari na agĩthiĩ nĩrĩo ahũrĩire kĩnjĩra Kachipeka ũguo handũ athiĩ njĩke ũndũ mũũru kana twĩke ũndũ mũũru twoya ngari make sure nĩ makinya mũciĩ na wakinya mũciĩ ũnjĩre nĩ makinya nĩwanyita. So bado at the same time ona mahĩtanĩtie nĩaramaid family yake ĩkinye safe nĩwanyita na ndauma ndiakirie ngari matawa akĩnjĩra atĩrĩ we nĩkĩo ũtarakia ngari matawa that means arĩ o within nĩwanyita akĩnjĩra na wakinya icio cabi cia ngari make sure nĩwanekezia ũguo noguo ndekire ngĩmakinyia mũciĩ wega na ngĩmũne cabi na ngĩmũrĩra thimũ ngiuga nĩ makinya akĩnjĩra atĩrĩrĩ rĩu ngĩmũria rĩu we warara nako akĩnjĩra ni ndarara kwa DJ tũthomaga naye kanitha ndirarika DJ ũcio etagwo atĩa nĩ wa Gĩthũrai rĩu of which ndiĩ kana nĩguo agĩthire kana ndiĩ no ũguo nĩguo ũhoro ũrĩ na ũguo nĩguo njũĩ na ũguo nĩguo niĩ akĩnjĩrire. So after 2 days Kezia twarakĩmũcaria ũguo rĩu after 2 days ni nani ũguo Kezia aramũcaria na ningĩ mũcaria handũ ararĩ na kũu nja rĩu nĩrĩo ndamũrehire nyũmba gwakwa aratwarage nake kũndũ kũrĩkũ rĩu aratuire gwakwa ndarararaga nja after that 2 days na nĩho rĩu harakinyire mareka atĩa marakĩhĩtania biũ Kezia arathiĩ na njĩra ĩyo nake arathiĩ na njĩra ĩyo no ndama-advise ngamĩra atĩrĩrĩ ona mwatigana mwaheana space heanai space no mũtikarehe maũndũ macio online no ndiaiguire matianjiguire rĩu nona maũndũ marokire online na tondũ magĩkinyire online to nginya mwaki wa kana no nginya wotwo kana ũkĩhorio nĩguo nĩ wako ũkiuga nĩ ũrakorwo ũgĩtarĩria wega mũno na nĩ wangenia tondũ nĩ ũratarĩria ta mũthuri wĩkindĩrĩkĩte mũno na nĩ wakenia ũrĩa njũĩ na mĩrore nĩ egũkena. Nĩ wako ũkiuga Dennis nĩ akoretwo agĩũka gwaku mũno na agaikara na nginya rĩngĩ manoka na family yaku hĩndĩ ĩno yothe gĩtirĩ gĩothe wĩna mũtumia? Ndĩna mũtumia no ndigĩikaraga single. Mũtumia ndekũrehe thĩna rĩngĩ nĩ gũkorwo nĩ ũrarĩngĩria arata mũno kana relationship yake nginya na Kezia ĩkoretwo ĩhana atĩa? Ndakũrehe thĩna tondũ wa mbere mũtumia akwa na Kezia they are good friends gũtirĩ ũndũ mahithanaga so na Kezia nĩ akũmũhe maũndũ make nake ũyũ akamũhe maũndũ make tondũ gũtikĩagaga ũguo na ndarĩ na thĩna ona hĩndĩ ĩrĩa ũraigua Kezia akiuga maikara gwakwa gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe mũtumia akwa mboekire nĩyo kana in fact tulikuwa tunaishi kama family kama brothers na sisters unaona so gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe aigua ũru nĩ ũndũ wa ũndũ ta ũcio ona nĩ akenaga mũno tondũ namenya rĩu ndakũhumbĩra na nguo nĩwanyita so that is it. Ndĩenda ũtũthererie ũhoro wĩgiĩ Naomi nĩ atwĩrire atĩ nĩ magĩkorwo magĩkomania na cokora reri-inĩ ũhoro ũcio hau ndĩenda ũtherie wewe wĩ ta mũrata wa Dennis. Ũndũ wa mbere ndauga tuonanire tuna na nĩ mũthenya ũcio ndatwarire Dennis athake pool after hau onake no mũire tondũ no ekwo interview rĩngĩ niĩ ndiarĩ hau so I don't know whether it's true or not. Ndingĩenda kwaria maũndũ itoĩ ona maũndũ iterĩtwo na ndingĩenda comment anything ũhoro-inĩ ũcio tondũ ndiĩ kana nĩ maheni na no njuge rĩngĩ nĩ maheni tondũ agĩkorwo Naomi augire nĩ akũgeria juu chini gũthũkia kĩhiko kĩao probably no ũkore maũndũ macio nĩ maheni yani with my assumptions no ũkore maũndũ macio nĩ maheni of which ndingĩhota kũmenya kana nĩ maheni so ndingĩenda comment ũndũ itoĩ
na tondũ mũgĩtindanagia na Dennis rĩ, na Kezia nĩ akorirwo agĩtwĩra kĩndũ kĩnene mahĩtanagĩria na Dennis nĩ gũkorwo Dennis nĩ mũndũ wa gathikati na nĩ mũgĩtindanagia nake. Hihi mwena-inĩ ũyũ wa Karinda we Dennis ũmuonaga atĩa? Ũhoro wa mbere mahinda marĩa mothe tũkoragwo na Dennis rĩ, tũkoragwo twĩ in a business. Nanyita tũtikoragwo tũthiĩte handũ ũguo gũchill kana something. Neither twathiĩ handũ crusade, neither twathiĩ handũ kesha official, yani kĩndũ kĩrabatara rĩrĩ manager. Nanyita so maũndũ-inĩ maingĩ rĩ ni God is serious na nĩ ũguo God is serious ona angĩkauge haha ona sometimes ona no kũrĩ ona tutirathekania ũrĩa twĩ serious. Nanyita ngoragwo ndĩ wĩra-inĩ na ndamũkora maũndũ-inĩ ta macio ũguo, ndamũkora for sure. Ndingĩhota gũtararia ũhoro wa airĩtu. In fact niĩ Dennis nona tiga hau twathiĩte nake na twathiĩte pool twĩkora mũirĩtu ũcio na ngĩkora nĩ mũrata we tondũ nĩ makĩmenyanĩte na nĩ akĩmũkuire. Gũtiga hangĩ twathiĩ na mũirĩtu tũgathiĩ na yani in mind twathiĩ he mũirĩtu. Nĩwanyita na ti kũmũhithĩrĩra wamũhithĩrĩra nĩ wamenya arata ona niĩ ndingĩkĩanĩka mũrata wakwa kana nĩ wĩra ũragĩ protect. Aca niĩ ndingĩmũhithĩrĩra tondũ wa mbere rĩ ndirauga nĩ mwega, ndinoka handauga atĩ nĩ mũndũ mwega na tũtithinagia handũ no ndauga nĩ business. So mahinda-inĩ maya mangĩ rĩ niĩ kaĩ ndiĩ kũrĩa rĩ, nanyita tondũ na ndĩ na mawĩra makwa bado ndĩ na andũ angĩ ndĩra manage na bado ndĩ na kambuni ndĩrawaki nacio na no iragĩbatara no na rĩu tũtigũtinda nake day and night no ndĩ na shughuli ciakwa. So mahinda-inĩ macio mangĩ rĩ he is free to do anything. No maisha nĩ make he is free to do anything no ndĩ nake niĩ ona Kezia ngwĩciania okorwo he mũndũ ni trustete bado nĩ Kezia twĩna Dennis tondũ ndarĩ aigua icio ona ĩmwe atĩ nĩ tuonekana handũ horu. Nanyita tondũ na haha tuonekana na Naomi rĩ no ndera Naomi maũndũ macio ti mega na Naomi mwenye nĩoka a confess auga niĩ ndiakeneirie ũhoro ũrĩkũ. So is a clear evidence that niĩ ndiendaga mũndũ ũrĩa tũratwara nake rĩ kana ndĩ hakuhĩ nake rĩ akorwo in a mess. Nanyita so nĩ ngitagĩra mũno makĩria. Na nĩ wakorwo ũgĩtwĩra nĩ ũkĩmakorwo ũkĩmanage account ciake na kĩ na Kezia haha nĩ akorirwo agĩtwĩra atĩ wĩra ũrĩa Dennis mũno mũnene arutaga mũnene piũ kambuni yake nĩ ya Kakara. Rĩu Kakara ici mũngĩ mũkĩhũraga nake tondũ ũkĩrĩ manager wake. Okay niĩ rĩu ta hau rĩ na rĩu macio nĩ Kezia wauga niĩ ndingĩhota kuga tondũ wa mbere rĩ na meti atĩ ngĩtindaga gwake kana tũgatindania kana maũndũ make maingĩ nĩ ingĩ. For example tuge hena kambuni athiĩ hena kambuni ya mo approach ni hau rĩu nĩho ningagĩrĩra. Nanyita hau nĩho thia yani clear business and clean business ni icio nĩcio nyingagĩrĩra tondũ icio nĩ irabatara manager. Gakara no karagĩbatara manager ndigwĩciria. Nanyita so ndingĩhota gũkorwo ndĩ handũ hau na niĩ nĩ nyethaga mbia ciakwa na mwena ũngĩ onake nĩ ũyũ ũguo ona mũtumia wakwa nĩ ũyũ atĩa ona Kezia mwenyewe nĩo. So niĩ ndingĩhota kũmenya ũguo araugire ũhoro wa Kakara rĩ ndiũĩ tondũ hau hatirabatara maũndũ marĩkũ maũndũ macio. So ndiũĩ ũhoro ta ũcio no nĩ ũĩ we so kũrĩa Nairobi nĩ akĩhũraga andũ Kakara tondũ nĩ ũkĩonaga online. Rĩu rĩ agĩkorwo nĩguo mũkĩgĩte rĩ ithuĩ tugĩte no mĩa rĩu nĩ ũrakĩnjĩra na maũndũ nĩ maũndũ mekuo. So either is true or not niĩ ndirapingana na maũndũ ma mũndũ either akorwo nĩ makana nĩ maheni it's fine. Is a public opinion nĩ ũrĩa mũkũnyita na ũrĩa mũkwamũkĩra maũndũ marĩkũ. So we wamũkĩra nĩ ma na wamũkĩra nĩ maheni. So niĩ ndinapingana na ũndũ o wothe. Haya Macro Kachupa we nĩwe manager wa Dennis na hena mũirĩtu ũĩkaine ta Daisy okire kwanyu rĩ Daisy rĩ atĩ gũka gwitũ yes kwanyuka no amenya nĩ brand cukura Nairobi rĩu rĩ na we nĩwe manager. Dennis rĩ nĩ ya introduce Daisy harĩ niĩ akĩnjĩra kairĩtu gaka rĩ nĩ ngwenda gwa support. Nanyita
na ngĩenda gwa support rĩ wambere nĩ ngwenda ũmenye atĩ Kezia rĩ ndenda support a female artist nanyita tondũ ti rĩa mbere kana rĩa kerĩ kũhitanĩria maũndũ-inĩ macio rĩu akiuga no haha niĩ either ekĩte kana eki atĩa nĩ ngũmũ-support nĩgetha ndĩmuonie atĩrĩrĩ no nginya ndĩ mũndũ ũrahitanjwo nĩ andũ aingĩ tondũ ndingĩgĩthiaga na males everywhere I go ndathi kesha to nginya ngona athuri atheri kana anake atheri kana kĩ nona I have to interact I am a brand na no nginya njĩke maũndũ marĩa bataire gwĩka either amenyeka either assumption iria ciothe ũkorwo nacio rĩ niĩ ndikũmind nanyita no nĩ ngũrũgama na mũirĩtu ũyũ tondũ ndona wa mbere ena kĩheo gĩa kũina na akĩhe thikĩrĩrie nanyita ngĩona mũirĩtu ũcio enyewe rĩ ndingĩkua ndagĩteithio no ngĩmwĩra bado rĩ consider family akĩnjia hĩ gwĩka ũguo nĩ ngũ-support mũirĩtu ũyũ either maũndũ marĩa makumĩra maumĩre na maekumĩra no nĩ ngũrũgama na kĩ tondũ nyĩmbo ciake nĩ ciangenia na ngwĩciria nĩkĩo aroire ikinya rĩu rĩa kũrũgama na mũirĩtu ũcio nginya marakĩrekeria Lambo nanyita na ngwĩtwo ndĩ busy mũno niĩ ndirarĩ kuo shoot na ndirarĩ kuo rwĩmbo rũkĩrekondwo so ndingĩhota kwarĩria maũndũ rĩu-inĩ macio tondũ niĩ ndĩrarĩ busy on other sides so ũguo noguo ndũmĩrĩri ĩrĩa heire na ngĩona sawa we support mũndũ ũcio no ngĩkĩmwĩra ũrĩa ndakĩmũria ndenda kũria atĩrĩrĩ nĩ uga atĩ Kezia ndendaga Dennis agĩ-support aini a female maybe hana korwo na instance Dennis anakĩgeria gũ-support mũini ningĩ magagĩkorwo na kaũndũ gatakĩrĩ kega gagĩkarakaria Kezia wambere tondũ ona niĩ mũtumia akwa bado no tũkorwo na tũ-issues rĩ nomia nĩ irĩtu anini nĩ irĩtu anini that means makuona na female handũ meciragia absolutely how na yani nomia wendo ũrĩa makwendete naguo rĩ meciragia ona kũu nja mũirĩtu ũcio muoneka nake rĩ akwenda tu oro ũguo manyita so nĩ makoragwo na meciria maingĩ na meciria macio nĩmo ingĩra mũndũ wothe wĩ kĩhiko-inĩ mũirĩtu aeherie meciria macio piũ tondũ meciria macio ithuĩ tũtingĩhota kũmacenjia twĩ ta athuri ao nanyita meciria macio wĩnamo nĩmo ũkorwo wĩnamo either makumĩrie kwega kana kũũru nanyita ũtananyita mũndũ ũguo rĩ nĩ ndakũnyita na mũirĩtu rĩ na hena evidence ĩno na ĩrĩa ĩngĩ rĩ ndũkanahiũhe kũjaji mũndũ ndũkanahiũhe kũjaji mũndũ ũcio atĩ mena ũndũ na mũndũ ũrĩkũ na mũndũ ũcio tondũ no ũkore at the end of the day we nĩwe wethũkĩria thutha wa gwĩthũkia meciria maku ũkiugaga hena ũndũ ũrathiĩ na kĩ na mbere nanyita na nĩkĩo ũkoraga kaingĩ atĩrĩrĩ ndikuga nĩguo kũrĩ ũkona mũirĩtu ũyũ rĩ every mkipatana msichana yoyote you are dating you are in love nanyita nĩkĩo ũkoraga nginya mũthuri ũmwe nĩ araga thayũ tondũ wainũka nĩwonekia na mũirĩtu muma nake nĩwonekia na mũirĩtu muma nake ũgakora nginya mũndũ rĩmwe nĩ abita hakiri nanyita ũgakora nginya wĩka maũndũ mangĩ through maũndũ macio werwo nanyita so mũndũ nĩ ekoraga in a situation nĩ ũndũ wa situation ĩrĩa arageria yes tũkiume hau mũndũ ũgwĩtwo mami wa Kezia na nake nĩ tũraririe nake na nake arakorwo agĩkũgweta atĩ nĩ mwathire kwa Dennis kwa Kezia na hena issue ararĩizire araiga atĩ Dennis ndarĩ atwara cukari kwao rĩu ngũria we wĩta mũthuri rĩ mũragĩthiĩ kwene moko matheri nĩ kĩndũ gũtara Dennis mũkĩgũre narĩ kĩndũ wa mbere rĩ thikũ ĩyo twathire rĩ kana mũthenya wa mũico ndiĩ kana thikũ ici ingĩ nĩ athire moko matheri kana ndathiĩte mũthenya ũrĩa twathire na nĩguo warĩ wa mũico rĩ niĩ twakinya Kamwangi rĩ in fact niĩ ndekire ga shopping kanini hau ũguo na tũgĩgakua na kĩingĩrio ngari-inĩ na tũgĩtwara ga shopping karĩa twagĩtwarire so niĩ mahinda macio twathire rĩ nĩ twathire na ga shopping na ngwĩciria ona Kezia mwenyewe nĩ mũira tondũ no makĩamũkĩrire kanyamũ karĩkũ kanyamũ kau no gatigakĩrĩ kanyamũ kanini nĩ ga shopping we kanini karĩ ho nĩ twagĩthire niĩ hĩndĩ ĩyo twathiĩte nao so no mũgĩ confirm tondũ rĩngĩ no agĩcokio haha nĩ a confirm maũndũ macio na no arakorirwo akiuga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo Dennis we ona ndarĩ acemania na aciari a Dennis na ndoĩ kwa Dennis
we nduri wako ringi ukiuria Dennis kana ni akiri kana ona ambe ukiri murata wake na obvious murata no nginya agitwo mugithii handu nduri wako Dennis ni akoretwo ni ari atwara ciaria ke gwa Kezia ni undu uria njui ni atiriri tuma kuu ri ni twaririe ndeto nyingi mo tukiga atiriri tondu mokaga o mwahitania ri kai tutangithondeka muthenya ungi tuke tugikenanire tiguka ni undu wa kuhitania kana ki tuke tukenanire then issue ya gutwara kana kuonanithia ciari ri na me riu ni ndikire family ciao ni so ndingihota kumenya na ndingihota kumenya gitumi niki tondu actually ndingihota kumenya ona hanini ona ndingihota ona ndingigeria gutariria niki tondu ndingimenya nona tondu tiga kurutithania wira ri ni ndire family yao kana no okodi yanko at least ngikimwirite nitugibataire kuona kana ki no tondu ni ndingihota kuingira maundu macio ri ni ndire ndakinyira ngina kumwira uhoro ta ucio no Kezia ni njui nionete mamu wa Dennis so makiria wa hau ri ndingihota kungimenya kenguri kiuria kingi no ko ni personal hihi we to ni ukiri na mutumia ri na ni ukiri na muiretu wene ri we ni ukoretwo ugitiki kinya riu ria guthie kwa muiretu gwitagwo kuhanda ithege kana ringi gukimenya na kugira nguo acha ndire ndathie no okay my wife ri sorry to say so yani mamu wao ri ni apasire na ithere ndakoragwo yani agipasire gucia matikoragwo ati handu ati mungithii no anyita so mundu twacemania nake ni shosho wao na ni mwega muno makiria na ni atwendete na ona twagia kana ni akahoire maundu mega muno tuonana uria tuonaniire so yeah na oho ri mamu wake Kezia ni araugire ati Dennis gutire hindi ano ya thimu yake akamuhurira makaria ati thimu iria yahuraga ni cia kuga muiretu waku ni eka mugire ni maundu ta macio hi horo ucio ngiuga ate hau naho ndioi tondu tutigituranagia hamwe ndi kumenya hindi ria marahuranira thimu kana matarahuranira macio ni maundu mao personal ndingihota kumenya maundu macio na hanini macio ntugacokerio ni Dennis nie ndirakwira mwiroreri nie tondu nditamburite ni njui ni ngutigira ni twaria na Dennis na ni egukwa agitheria maundu mamwe maria tondu nani ta macio na mahatani ta macio na ndingikimenya kana macio makuhuranira thimu na ni tuthiete tukiaranagiria na Kachupa na ni arakorwa akiaria wega muno ni angenia ni araria kindirite ta muthuri na DPP ndikao kire na kiuria Kachupa ni goda we ni urona andu online makiuga ati uria uthukitie mucie wa Dennis ni Daisy na gitumi kiu kiria marakiuga uguo ri jabe kaira njuriti uguo ri we uwe Daisy aigana aria mowaine na Dennis ni hakwa njui Daisy umwe ucio mukimui Daisy Paul njui Daisy Paul na makiria wa hau ri otoguo ngumwite Dennis ni inform nenda guteithia muiritu ucio musical ri uguo noguo njui wakeri ri nwanjuria wanjuria ri ngwenda gukuria atiriri ni kurakirikana ati Daisy ni uthukitie mucie wa oh nice ndanyita woni waku ni uriku woni wakwa ri nie ti Daisy uthukitie mucie ucio tondu Dennis ndanambia kuinuka thairia kurarikana arainuka in that period of 3 weeks atuirie uguo na ni magithiangite muci maita maingi na maingi na matiagithiaga ni undu wa Daisy mathia ni undu wa itumi ingi different so ni mafatara atiriri o mundu ecirie na ecirie wega muno na ecirie ringi na ringi amenye uria agucokaniria makinya make maria tete ngetho kona magucokano macokano no ko matigucokano ri mundu atia guthukiria uria ngiritwa na mundu eke maundu ni anini muno nanyita ni anini yota ni uguo ndi munini so ni mafataire kumenya they have a long way to go nanyita so ni ndikiwa ni Daisy uthukitie mucio ucio tondu ndigucia nikio gitumi ati gitumi kiganu by the way tondu na gitumi ya kurara njamba nduri ndigucia kiari Daisy nanyita so ni ndikiwa ni we gitumi ndikiwa ni personal ndikiwa ni na kuma Kezia athie we ni mwari mwaraniria na Kezia kana makore ngi makiaritira mutumia waku
nĩ tũĩ tondũ ithuĩ tũtikĩhĩtanĩtie na Kezia nĩ tũkwaria ona twarĩtira na mahinda ona nĩ tũkwarangia nanyi tondũ niĩ ti nĩtũhĩtanĩtie nake so we must talk nona no nginya hũre ta mũrata na yani maũndũ ta macio na hihi we nĩ ũgeretie maybe kwaranĩria na Kezia na Dennis wone ũrĩa kahinda gaka rĩu rĩrĩa Kezia agĩthiĩte ũgerie kũmarehe hamwe tondũ ũkĩrĩ arata othe rĩ wone ũrĩa mangĩcokanwo niĩ rĩu tiga gũcokanwo tondũ niĩ mwene personally niĩ nĩ ndaugire atĩrĩrĩ etha space yaku na wewe wethe space yaku nĩkĩ tondũ mangĩikaranĩria rĩ nĩ mangĩkire maũndũ matarĩ mega so niĩ personally niĩ nĩ ndama-advise atĩrĩrĩ weta wethe space yaku na wewe wethe space yaku nĩ maũndũ marĩa niĩ ndonire so thutha ici rĩu after how ĩyo nĩ afterwards after maybe few weeks or few months nona nĩguo ngĩmenya atĩrĩrĩ no macoka kana matingĩcokanwo nĩgetha rĩrĩ mũndũ akorwo amenya atĩrĩrĩ no hote gũikara itarĩ Kezia no hote gũikara itarĩ Dennis nĩ makinya marĩkũ ndahĩtĩtie rĩu after how after some time nĩrĩo ũngĩhota ku approach mũndũ rĩu akũhe rĩu feedback yake nĩgetha okorwo arona ĩ sawa rĩ nĩ ikare sawa no okorwo arona ndarĩ sawa rĩ nĩguo thũ andũ arĩa mangĩka atĩa mangĩcokanĩria mũciĩ ũcio ũrũgamĩrĩire na hihi mũkĩaranĩria na Dennis hihi nĩ ũraigua akĩgweta ta ngĩenda magĩcokanwo kana maũndũ ta macio wa mbere mangĩkaigua makinye hau rĩ mũndũ nĩ anogete na ũrĩa ũngĩ so even at this moment tondũ atĩ thikũ nyingĩ hĩtũku bado mũndũ arĩ o ũrĩa arĩ nanyita so ndingiuga atĩ yani o mũndũ arĩ side ciake nanyita yani ũguo nĩguo kũrĩ koguo Jumamoto niĩ ndirakĩona ta akĩrĩ na ũndũ ũngĩ mũthuri ũyũ nĩ araria wega mũno na nĩ aratarĩria wega nĩkĩo nginya ciũria nĩ mũkindĩrĩku maũndũ nĩ aheana maũndũ mothe ona ndareterera ciũria na nĩ waratũkenia mũno na nĩ njũĩ na mwĩrore nĩ agũkorwo mũndũ nĩ akena na nĩ akorwo agĩtarĩria maũndũ maingĩ mũno na ona hangĩkorwo hena ũndũ tũtorĩtie no wandĩke hau comment section-inĩ ũyũ nĩ njũĩ nĩ tũkũmuona raithi o rĩngĩ tũngĩenda kuoka atĩ nake koguo no ũrie kĩũria gĩaku hau na nĩ tũgũka tũmũrie na nĩ tũgũkũrehera andũ othe nginya Dennis Kezia onake angĩkorwo akĩoneka angĩkorwo na ũndũ ũngĩ angĩkiuga no tũkũrehe rĩngĩ na nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkũrehagĩra maũndũ mothe tiga angĩkorwo hena mũndũ wĩna kĩũria harĩa thutha kwĩna Castro twĩna nĩ tũkũmũrehera ona matua gũcokanwo no tũkamũrehera tondũ niĩ nĩ njũĩ nĩ ngwĩhoka Ngai tondũ Ngai nĩ njũĩ Ngai ti wa gũtigithania bũrũri na nĩ njũĩ nĩ megũcokanwo nĩ megũbanga nĩ njũĩ nĩ thaa ici nĩ kũihũranĩria maihũranĩirie tondũ ndamathimanie erĩ ũguo erĩ nĩ andũ mendanĩte na nĩ njũĩ kũringana na ũrĩa maũndũ marathiĩ kahinda gatarĩ kũnene nĩ megũtuĩka marĩ andũ a gũcokanwo tiga angĩkorwo no ũndũ ũngĩ DPP niĩ nguga atĩrĩrĩ angĩkorwo andũ acio nĩ mathĩtwo magũtũrania hamwe mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ gũkaihũkanio na kaingĩ ciũkaga gũtũmia koguo angĩkorwo Dennis na Kezia gwakĩrĩtwo he andũ magatũrania hamwe believe me o kĩrĩa gĩgoka nĩ magũgĩkorwo magĩtoria na angĩkorwo gwakĩandĩkĩtwo andũ aya tia gũtũrania hamwe no gũgũgĩikara koguo kuma gũkũ kwa Kikuyu Star TV o hamwe Castro Media Jumamoto o hamwe na FM show koguo othe tũgũthiĩ na mbere tũkorwo tũkĩmũ update na tũmũrehere andũ othe marangĩkorwo makĩhutio tũgatigĩra nĩ twamarehe magakiuga their side of the story nĩguo story ĩno yothe tũgĩkorwo nĩ twamĩchambua ũrĩa kwagĩrĩire na waru agatarama nĩ njĩra andũ no mende kũmuona na no nyende kũmuona waru no kũgwetwo aragwetwo no na itahingĩte Makuro Kachupa ngwenda ũhe cũkũra ya Nairobi na Kezia ndũmĩrĩri yaku na ũrĩa ũngĩmendithĩria we niyo mbere Kenya mbenjererie cũkũra ya Nairobi ndĩmwĩre kĩhiko nĩ kĩritũ by the way kĩhiko ti kĩhũthũ na ona nĩ mwenye nĩ ũyũ ũguo so ingĩendaga space gaka maheanĩte rĩ agatũmĩre wega mũno makĩria ahote ku differentiate ũrĩa araikara na ũrĩa araikaraga angĩkorwo no wende mũciĩ wake ũcoke twĩho nĩ tũkũmũteithĩrĩria twarie na Kezia na maũndũ mothe makorwo sawa nake Kezia kahinda gaka maheanĩte ga space gaka maheanĩte onake ecokererie mwenyewe one kana no hote gũikara ũguo araikara kana wega maikaranie na Dennis na enda Dennis no tũkarie na Dennis kĩhiko kĩao gĩcoke ũguo noguo ingĩhota kũmera
na Kabathayo. Kabathayo. Ona niĩ nguga Kabathayo, njĩtagwo Karanja wa Gatwa, handũ-inĩ ha Chuma Moto Media. Tuonane mũthenya ũngĩ tũgĩtwarithia ndeto ĩno na mbere, tondũ ndakwĩra ũguo ndagũ-promise Dennis kana Cũkũra ya Nairobi, onake no nginya tũgũkorwo tũkĩmũrehe haha, tũmũikarie gĩikaro, tũmũrie ciũria, na nĩgetha maũndũ makome ma kwagĩrĩra. Ngai amũrathime na ngĩũririkanio rĩngĩ. Subscribe hau ũguo, tondũ gũ-subscribe gũtikĩrĩ kĩndũ kũrĩhagio. Nĩ wega ũga-subscribe na nĩgetha ũgatũnyitagĩrĩra. Ngai amũrathime mũno nginya mũthenya ũcio ũngĩ, nĩ tũmwendete mũno.